Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria maundu megie uhoro wa uteti na mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara Kamau wa Kang'ethe. Twambe tuingire thoko-inĩ tuthie umemerekia mũrĩhĩre ũrĩa tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Milescoop Ventures Limited kahinda ka ndagĩka 30 ciũkĩte. Andũ aya nĩ ageni rita rĩao rĩa mbere kũingĩra gũkũ thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV, na kama kawaida nĩ twamũkagĩra ageni aitũ na njĩra ya gĩtĩo na njĩra njega mũno o ũrĩa tũĩ na tugaga mũciĩ nĩ wotugi no tana. Thĩinĩ wa studio na arũgamĩrĩri a kambuni no ndĩ na mũndũ gwĩtwo Ng'endo wa Njoroge na mũndũ gwĩtwo Joeli wa Njohi. Acio nĩ twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio, twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ũkũmona oro rĩu nĩgetha nao magĩe kanya makwĩre nĩkĩ mokĩte nakĩo, mahana atĩa, kũrĩa kwao maimĩte kana nĩ kũraura, wothe nĩgetha tũkĩhote gũgĩthondeka na tũkĩhote gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa menakĩo onawe nĩ wegĩra kanya ga kũmenya nĩgetha onawe ũkĩigithie. Ngwambĩrĩria na njamba ĩgwĩtwo Joeli wa Njohi. Good morning. Good morning. Kuhana atia? Good to see you. Thank you so much. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere, karibu sana gũkũ. Asante sana. Na nĩ nĩgendete mũno nĩ ũndũ wa gũka Inooro TV. Nĩguo. Na tũke na rĩrĩa tũragĩkwĩrorera. Nĩguo. Na nĩtwagĩũka tuoka na nĩgetha tũkĩaria maũndũ maya. Yes. Na nĩ ndigũtira gĩkũria kwanyu nĩko ndamenya kwanyu nĩko na nginya mwarĩrie. Yes. Karibu. Asante sana. Wĩtagwo atia nĩ ũndũ wa mũndũ hihi gũkorwo nĩ wĩigĩire rĩtwa nĩ rĩkorwo rĩ ihũthũ mũno? Yes. Okay, niĩ njĩtagwo Joel Maina wa Njohi. Na ndikiruta wĩra na kambuni ya Milescoop Ventures Limited. Wĩta kĩ hihi nĩ ũndũ wa mũndũ kũmenya? Data Development Manager. Okay. Yes. Koguo we nĩwe manager wa ũrĩa kambuni development yarutaga wĩra ũrĩkũ? Development wĩra wake nĩ kũrora project ũrĩa irathiĩ na mbere na gũci manage. Yes. Sawa, ndũrĩ wika mwena mũndũ gwĩtwo Ng'endo wa Njoroge. Ng'endo wa Njoroge, good morning. Good morning. Kuhana atia? Nĩ kwega biũ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante. Nona nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana? Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kũrĩa kwa Milescoop Ventures Limited ũkoragwo wĩkĩ? Ndĩkoragwo ndĩ operations manager. Operations. Kwa kaundu gothe karekeka kũu ingĩkorwo na gathĩna na Milescoop no ingĩkora? Yes. Karibu sana. Thank you mũno. Asante. Rĩu mũndũ gwĩtwo wa Njohi Maina kana Maina wa Njohi rĩ? Yes. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũrĩa mũkoragwo. Ingĩgũbatara ingĩgũkora kũ? Tondũ rĩu ona itarĩ ndĩrokora harĩa ngoragwo ofici na we ingĩgũbatara ingĩgũkora kũ? Ofici citũ cikũrĩa mũciĩ mũnene wa Westlands. Nyũmba ngumo mũno ĩtagwo Design Center. Design Center. Ũgũthiĩ harĩa thĩ ũingĩre lift ĩkũrehe 4th floor. Yes. Wakinya 4th floor o harĩa waumĩrio nĩ lift ũguo. Wauma nĩ lift on your left nĩ kuona mũrango wa Milescoop Ventures Limited. Yes. Nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Nĩ tũrĩ namba ya thimũ. Ũngĩenda gũtwarĩria no ũhũthĩre namba ya thimũ na nĩyo kĩbũgũ mũgwanja. Ona mbiga na gĩthũngũ nĩ digital. Nĩ digital. 0709 120 800. 800. Sokera rĩngĩ. 0709 yes 120 800. Na no tũrĩ namba ĩngĩ Njoroge ya WhatsApp. Na nĩyo 0737 900 424. Yes. 0737 Yes. 900 424. No nginya nyandĩke wega nĩgetha ndikariganĩrwo na niĩ. Piũ. Haya. No nĩ njũĩ kũrĩ andũ digital, nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mwĩ digital mũno mũndũ gwĩtwo Ng'endo. Na tegũtinda akĩenda kũgera njĩra ya thimũ he njĩra ĩngĩ angĩmũkinyĩra nayo. Angĩmũkinyĩra atĩa? Exactly. No tũkinyĩre website-inĩ www.milescoop.com. Milescoop nĩ gospel nĩgetha mũndũ ndakore milescoop.com. Na nĩtũkoragwo na session live on TikTok. We call it Milescoop Ventures. It's a live session o mũthenya at 10 p.m. Rĩu gũkũ mwĩraga andũ atĩa kũnyona atarĩ mbeũ njĩthĩ mũno nyona ĩkoragwo kũu gwa TikTok? No. Tũtaragĩria andũ maũndũ ma maica, kwenda kũma-educate. Ithuĩ tũdilaga na mĩgũnda na nyũmba. Importance. Ũguo ũramĩta na ndũgetigĩre by the way reke ngwĩre no noguo ũratukania gĩthũngũ na gĩkũyũ na gĩthweri nĩ ũra-communicate andũ nĩ maraigua na ndũkaigue wĩna thĩna. You are comfortable. We are comfortable. Importance ya kũigithia mĩgũnda-inĩ. Wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũndũ mĩaka ithiangĩte, kwĩ andũ angĩ matahotete kũ-invest nĩ ũndũ wa tũmathĩna manakorwo menatuo. Rĩu ĩkoragwo ĩta eye opener o mũndũ akahota kũmenya harĩa arĩ kĩmaica-inĩ na nĩkĩ abataire gwĩka. Na tareke njũri hĩndĩ mwĩ live TikTok rĩ andũ nĩ moragia ciũria? Yes. Andũ nĩ moragia ciũria. Ĩkoragwo a forum open harĩa ũngĩkorwo wĩna kĩũria either kĩa maica maku individually kana harĩa ũtuĩkĩte stagnant na nĩ kĩngĩgũkwamũra kuma harĩa ũrĩ. Na nĩ njũri mũkĩhũthĩra TikTok rĩ nĩ kuonania mũtirehitha ũndũ, gũtirĩ kĩndũ mũrahitha? Gũtirĩ kĩndũ tũrahitha. In fact tũmĩkĩte ĩgatuĩka a family. Tũmĩrĩte platform ĩyo kũnyitithania
customers aitũ arĩa magũrĩte existing na arĩa maroka atĩ ũkĩgũra ũmũthĩ nĩ ndĩramenya Joel nĩwe neighbor wakwa ona ingĩkabatara gũteithio kwĩ Joel already ona itarĩ ndamuona ni hotete kumumenya through the platform. You're very right. Tareke Julie, yukaga ri TikTok no live yukaga ri. O muthenya every day 10 p.m. Mukeita atia? Milescoop Ventures. Ruwe no koragwo okay moderate. Ni ngoragwo di moderator but ni tukoragwo na one of our directors very dedicated and he's very passionate. Yes. No woyaga the responsibility ya kufundithania. Todo aim yake ni kwenda kuona mundu akigrow. Na nikyo nginya ta umuthi oyo tiwe woka ithuĩ twatumwo tũke because wekeria edete kuona ni mundu agikura you don't remain where you are. Thank you. Karibuni sana. Tajira atirĩ mundu gwĩtwo Maina wa Wanjohi. Yes. Ndũngĩgĩũka gũkũ ningĩ ũgĩũke moko matheri na mbere ndona ici nĩ kũnjĩra nĩ kĩci ici nĩ kũnjĩra twakinya hau no tabe njĩra woka na kĩnĩki project iko mwena cio mũka gwĩkwĩra mwĩroreri kĩndũ kĩa mbere na twarehera mwĩroreri project ĩkũndũ gwĩtagwo matu matu nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ matu nĩ wĩingĩrĩre harĩa Thika Garissa Highway. Thika Garissa Highway. Yes. Thika Garissa Highway. Yes. Mũgũnda witũ ũhutĩtie barabara ya gũthiĩ Masinga Dam. Na hau nĩho twĩna project ya 50 by 100. Ndĩramĩona harĩa. 50 by 100. Na ũngĩrora mũgũnda ũcio nĩ ũkuona nĩ mũgũnda mũthaka. Na wega wa project ĩno nĩ atĩ project ĩno kĩndũ kĩa mbere nĩ handũ hakũrĩte mũno. Tondu o hau mwena ũyũ ũngĩ wa igũrũ hena thibitarĩ ĩrako kwĩna maũndũ maingĩ marekwo ta rĩu Njoroge ngĩrora harĩa nĩ ũkuona twĩna gĩtũngũrũ twĩna mbembe na gũkũ nĩ matu Njoroge tu investite project ĩno na 9 million ya borehole 9 million na mũthikĩrĩria witũ no nyende oke tũmũtware site athiĩ one maũndũ macio eonere na maitho make project ya borehole maĩ matangĩthira Njoroge tuigĩrĩire mbeca nĩgetha andũ aitũ mahote kũrĩma ninyi mũcinkĩte borehole yes kũmũgũnda thĩinĩ borehole na maĩ nĩ macubĩka nĩ maĩ matheru fresh nĩ maĩ matheru nĩ maĩ ũngĩnyua project ĩno ũkĩrĩma wona wagũra mũgũnda kũrĩ ithuĩ maĩ tũkũheaga free tondũ mena kina solar magucio na solar na nĩyo twĩtaga return on investment waigĩrĩra okwenda kũrĩha mũgũnda ũyũ kahora waigĩrĩra ngiri igana rĩmwe tũkagwĩtĩkĩria kũrĩma kamũgũnda ũngĩenda gwaka no wake no ũrĩithie ngũkũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na project ĩno so Njoroge project ĩno nĩ kĩndũ nĩ tugaga nĩ hot project tareke njoke kwĩ ng'endo tandarĩria atĩrĩrĩ what was the thinking behind gũtigĩra nĩ mwagĩa na nginya maĩ na gũsink maĩ kĩrĩa tũheaga mũgũri wa mĩgũnda itũ kwanza ingĩamba kuga project citũ nĩ hand project tũrorete handũ harĩa hakũru mũno na kĩndũ gĩgũkũhe value na kĩrĩa ta kambuni twĩkĩte in all our projects nĩ tũsinkĩte maĩ kwĩna thitima tũgekĩra fence tũgekĩra gate tũgekĩra mũrori wa project ũrĩa Milescoop ũrĩhaga kũrora in case you want to do farming or any other thing nĩ ithuĩ tũkũroragĩra hatarĩ any extra charge security yes, the security kwĩna soldier kũu kwĩna soldier meaning taru ndahanda nyanya ciakwa rĩ cikukaira ikĩyo kana mboga ira ikĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na cost yo ninyo mũrambea we bear the cost okay tambe ũndirikanie namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda icio na wanjĩra mbembe icio ciĩ matu na mũndũ ũngĩũka a book site visit thaa ici ahũre 0709 120 800 egũtwarwo Njoroge athiĩ akore mbembe icio ũguo ihana na wanjĩra atĩrĩ ndarĩha kana ndanjĩrĩria kũrĩha tondũ rĩngĩ no kondi na mbeca ciothe rĩ ũkũnjĩra ũrĩa mũgũnda ũcio ũraima by the way ndarĩha rĩ nĩ ngwanjĩrĩria no nyanjie kũhanda tarũ kũraura kana hĩndĩ ĩyo kwĩna maĩ immediately wona woka kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba tũmenyane tondũ kũgũra mũgũnda ndwĩtwo ũguo hena maũndũ maingĩ mũndũ akĩbatiĩ gũkorwo akĩhĩtũkĩra maũndũ macio nĩ tũheaga mũgũri witũ kanya ga kũmamenya arĩa matoĩ na arĩa makĩũĩ tũgakĩmahe makanya kau so kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe ũgĩtũhũrĩre thimũ book site visit ũthiĩ ũkĩone project wone project ĩyo project ya gũkenia then from there rĩu tũkĩbangane ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Njoroge project ĩyo
wona wa taru project yo turamiendia 399 iyo ni cash na ni mugunda wigana atia ni 50 by 100 okay na njoroke athikiriria aitu othe na aguri aitu moke na fiti ni tukuma request muno twinyihitie moke na fiti mathime kana mugunda ucio ni ukinyite 50 by 100 yeah ihoro wa title naguo title ya goko matu wajira matu murawita te muonanĩtie atia tuwitaga Milescoop Garden haya ingenda kugura mugunda wa Milescoop Garden ri how sure uhoro wa title naguo hathiaga atia undu uria ngira mwiroreri tona we Njoroge indo icio kuragia niki twokite nacio ici ni titles na ici sheets of our registry ogerora ta haha ri these are titles we have our registry these are registry tauria lands ikoragwo na green card ithu tumagira blue card turenda kuona atiriri mugunda uyu wagura ri na twakuhe title tene ori wachenjeirio ri wokire ku collect ri no wakunegerire title yo that is one na oda itu consistaga bei ya transfer ya title ati wari ha 399 ogorari ha cash utire besha ingi ugetio kado na icio okay na ta oyo ni customer ino ni title ya customer the latest ndona title ici ni njeru ego ni wira kora ihana ino ni ya sasa ni icio ni title njeru ihana kogo mundu ndakarigo kai title icenjetie na Njoroge ingienda kuga atiriri title citu ona ngirora I'll give you an example show me 2023 kumaanisha gutire project itu twendagia itari na ready individual title deed ati oka mugunda ka 50 by 100 karia turutite kena title o mugunda wa nika turendia wina title ready ati wagura umuthi turabiria transfer process ni ndona yandikitwo Milescoop yes tukabiria transfer process in 21 days iria thirikari ikoragwo yugite tugagwitira title yaku ready koguo ndakunengera 399 ni ukuhe mugunda ucio we kiria no kuhe deposit no go transfer of community transfer yes no gweterera o thuko 21 na hinyiriria hau migunda eno tumitinangitie kwa Joshua wa matu tutinangitie 50 by 100 o gacunje ka mugunda ne kare na title yako na ni mwinayo itiani so okolo gacunje ni kuma okolo gacunje kama getagwo wa ngeci nginya gacunje ka mwisho kala getagwo wa njiro tucunje tu twothe wina title deed very good mwekira fencing naki meaning niki kana mugunda ucio what else can I do with that piece of land kiria twikaga ri na nikio nginya tuthomithanagia TikTok live ineo kwi andu maguraga migunda just for speculation ukagura ukaiga ukayeka kindu gitagwo land banking but uria turenda gukufundithia mugunda ucio ona ugurite gukuheaga faida ru tuku encourage aga tukakuonia possible projects iria ogeka in one given project ikurehagire maciaro and no mention tako umatu na mundu no athie social media citu arore ni dimension ta TikTok kwe ni Milescoop Ventures Limited ogethie Facebook ni Milescoop ogethie YouTube ni Milescoop Ventures warora ni ukuona testimonials ya andu ona ti aguku fun enough client base ito nene ni a diaspora 80% are diasporians na andu acio me diaspora ni marahota kurima na makaona return on investment yani makahada indo ta itogoro kwe andu mahadite mana nathi mwena wa Malindi ona ko twina project na ekahota kumashokeria ogerora return on investment tuguga warora mwaka omwe kiria mugunda ucio kuhete ni ukarora ukona nitawaheirwo mugunda tuho koguo wambe ndauda handa itongoro ri mugunda kwa bado ari mino wa 399 ni tio value ya mugunda then kira kingi kiroka ino ni faita na mugunda no bado rathio ki appreciate ga ndanyita yo idea niko kungi wina na abendika ni mundu rajuria namba yanyu ya thimu na ofisi yanyu umigwete kahora mundu aririkane hari ri agikora umanite na mwena wa Thika Road uguka wa falafalere ya Forest Road wana wagikinya Forest Road o exit haria hakuhe na thibitari ino ya kanju ino ikolagwo ya cancer research something uharuruke riu hauthi uhure roundabout iyo withi okenayo uguka ikurehe o nyumba itagwo design center na ni tutumagira mundu pini ona ugisa o hari ha map ugiandika design center igukurehe o hau wana wakinya design center ukiingira lift
tondu ndukiambata maguru kwina lift wambate lift no ta respond ukienda gukika mazoezi wambata na lift uguka 4th floor wauma tu lift ini mwena waku o motho ni hokona murango ucio wa office itu namba ito ya thimo iria ungihura thaa ici nayo yo ni 0709 120 800 aikono wende gutwariria na WhatsApp namba ito nayo ni 0737 900 424 yeah. Haya, had a YouTube live it. Yes, okay. Kindly give us the breakdown on installments. Modo taru ko modo igwa no eda modo tocio we kiria na already 399k. Yes. Na dethukia de modo munini ugo digeta kuona message hamwe. What do I need to do? Joroge jitekeria daika nini kwanza explainere modo models iria Milescoop yokete nacio cia urehi wa migunda eno no urehe kashi no urehe installment no weke kindu gitagwo professional undertaking with your lawyer na nigwenda kuga hau professional undertaking tumekaga atiriri wewe na wakili waku na wakili wito magauka magaika kindu gitagwo professional undertaking kuga atiriri Joroge umufaire title utarihite ginya shiringi wakili waku agathie arore a confirm mugunda ucio wena ritwa riaku na we sawa nigo tukariho ithuĩ ta Milescoop kana no thigi fegi ikuhe roni uke uturihe kana fegi no ituhe bank guarantee ithuĩ to transfer title ritwa-inĩ riaku fegi verify nigetha later macoke matuigire mbeca so icio nĩ njĩra iria Milescoop providete mundu urenda kugura mugunda the different channels that you can use Wajira installment mugunda we wa 399 re ako ni deposit ya girigana rimwe balance tukuhe mieri 6 tukuriha na toguo mugunda ucio ri to mwaka mundu umwe agure twina kindu gitagwo digital system ni no kuga atiriri Joroge ona ndurabatara guka ginya office ko transact no uhote ko download app ito I think to kambuni ya bere Africa Eastern Central Africa wekera app ito Play Store ini ati not to transact or transactaga app ya kushia fegi na kana M-Pesa uka download app yo ukahota ku register ukahota kurihira mugunda waku real time niko maanisha warihira ikakota ginya gukuhe receipt offer letter igatwika generated ukahota go sign digitally koguo to ginya njuke Westlands to ginya uke Westlands diaspora koguo na diaspora ni raithi muno Westlands ona ni guka riri tunywe cai uke tunywe cai tunywe kahua ugitwira kana collect title yako haya niko kungiwe nakuo mundu gwitwa Maina twina kundu gwitwa twina project kundu gwitwa Malindi na twina project kundu gwitwa Kitengela twambiririe Kitengela Kitengela nayo turendia o undu umwe na matu todo turendia 50 by 100 399 lipa mdogo turakimiendia 450 na ni ukirihe girigana rimwe neke ni ndirakuona guku ni Kitengela haya ni Kitengela Kitengela farafara ya Kitengela ithiete Isinya no wigirire farafara iria KCA ithiete ikanyita Konza bypass mugunda wi hau alternatively mundu rauma mwena ucio ngi no aigirire Isinya abatirire Konza bypass akinye shukuru itago Ekingiri uraigira mugunda-ini next na tareke he kindu ndona ona kuo ni kwikiritwo mai ona kuo ndona ni mwekete mai ni gwikiritwo mai kwina thitima ugekirwo fence kugekirwo gate na kwina nyumba ya washimani uria wikaraga ku Joroge kindu kimwe itanahota gutariria hau ha ugurire ndauga to muhaka ugure we mundu umwe ndauka uhoro wa system ito ni hotaga go combine andu ta tano muwaine kana mutawaine mukaigira ukauga no nyende kugura mugunda uyo turi andu atano nyitithania ina andu atano the system will no nego ko group eko generate uria wagirire kuriha kogo eka make maundu maku magakorwo me easier kogo agikorwo ndungihota kuriha girigana ri ta deposit na no wende kugura mugunda ucio na muri andu atano na no hote ku raise 20,000 okuhura thimu
uge no nyende mugunda wa Kitengela kana no nyende mugunda wa Matu no de na ngiri 20 jetherai andu acio angi ana munyitithanie system yo ina ability ya kurehe andu acio fata ni tutirenda mundu wothe atigwo thutha. Okay. Kogo no hote kunyitania andu taru no netuge tu colleagues kana tuthia kanitha kundu kumwe no na tutiine ona tutie maundu ma mundu personal we hondo ngitonyithania na twikore twi neighbors one ndanyita haya mugunda wa Kitengela ri wajira ni 399 na ndariha mdogo nguriha sikinye 450 ukuriha ngirigana rimwe cash balance uri he na mieri 6 ku Kitengela tondu ni urorete ni bahudi yaku ihana ate tondu njini murorete andu makoragwo ku kana guhana ate ku ni cosmopolitan na ni ready ni area ready kuseto agikorwo ni urenda commercial place ya gukaka odo wa manyumba kana urenda gwaka nyumba yaku ya okobori it is the place to go ndaugo niki mugunda ucio unyitete bypass ya Konza na omodo uramenya ku invest paria farafara ehitukiire ni rakwira that is a ready market ni kundu kwina ready market na kuni ko ngiuga ru future kone ko future alafu ethirokeiro ni universities andu aria maikaraga mwena wa Thika Road ni moy uria kundu ta Kasarani ku facilitate ni undu wa KU na other universities coming in the area kogo mwena ucio ri kwina university neighboring our land kwina university kwina KAG kwina Uma kwina Islamic University kwina university egi eroka as a neighbor to our land alafu thivitari nene nirako mwena ucio kwina Konza metropolis kogo kodo ko uri in terms of gokorare ni kodo gokoruega na ndira kana muno ndu ngine marathi na mbere na kuria ciura na no maracokerio nginya ndonyi no maramacokeria nginya ha YouTube channel ini itu twi live hari YouTube channel itu koguo he ciura imwe maroria ngona ndonyi ni maramacokeria tondu muko mwe timu nene muno timu nene ya Milescoop haya niko njirete horo wa kundu gwitwa Malindi ko kuhana atia Malindi ni kundu kumwe guthaka muno na project ya Malindi nayo no nyende andu matikahetũkwo ni project iyo tondu ni project njega kundu kou ni kundu kumwe kwega muno tondu wega wa kundu kou ni ati project yako gutiro ndutangika na migunda iyo na wenjeroke ni ukiwe mugunda wa Malindi ni wake na mugunda wa Malindi ni mugunda ni kundu kwa tourist so ni kundu mundu angika maundu maingi muno mananathi maya makuritio mugunda-ini witu ni urakimona hau return on investment guku ni yabitie niguo tondu mundu ni arakigura mugunda wake na o agithiaga na mbere na gukibanga hihi uri ari agiaka mugunda ucio ni uramucokeria mbeca na kaundu kala kanini areka na ndona ndona ko ni mwikirite mai ona ko muna mai ngitariria kwanza mugunda wa Malindi ri Malindi ni coastal place kuria ni tourist ni town ya tourist na mwena ucio ri thirikari ni turoraga muno ona tukiigithia kuria ukuri wa kundu development the development riu ri ta airport ya Malindi ri ni ratigire gutuika airstrip daici ni international airport ugo ni kukwira atiriri trade ni rathi na mbere muno mwena ucio ogo ni maundu ta mai ri mai macio andu mona kuu ri turutete ta CSR mwena ucio mugunda ucio uri mugunda witu ukaruta ta CSR kogo in terms of mai ri mai macio ni makuigana andu aitu na neighbors mukahe ginya neighbors tukahe ginya neighbors okay kogo mai ni tikedo kia kuria in any of our projects maina title na ku fence na kira thitima na security tutingi compromise ona mutua ni kawaida ona mutua ngana tare an extra cost no harinyu ni mwitikire ku bear that cost ya maundu macio njoroke tari undu ure mwega ni atirire tari nona title deed ici no wana wega rire ciumire ithe nona rire ciumire title deed 2023 ugu ni gukwira atirire ate ithu tutana kwenderia project ri twamba kuhaririria project yo ikarika niguo tio tutigokwira ate ugeterera gathuko 20 agacigana ni ugiuka okolo wacagura gacunje karia na mbemwe title deed yako ino na gutire undu tungi discuss wigie mugunda tutari na maratathi nige Malindi ri tuna project inya tuna 50 by 100 iria tora media 129 50 by 100 cash 129k yes 1 girigana ria 29 kai cash awari hana installment tukakwenderia girigana ria 175 tuna acre 1 acre yes tutinetie project yo maitamana kwe 50 by 100
kwe 1 acre maita mere kwe itago agri city kwe muona mananathi mahanditwo ucio return on investment ya mwena ucio andu ingi mendete kuhanda mananathi na nigutariria hanini uria mananathi marehaga profit na mugunda ucio witagwo agri city kwe unginaguo o 1 acre to eraga andu ni wega tutiko dictate but ni tukwiraga ni wega ogo no hote kwa uhanda blue gum trees miti ya menyua mai alafu twina 4 block acres ici ni eka inya tumetaga diaspora ici eka inya hamwe haru ya eka inya ni bia cigana ni 1.25 million 1.25 nayo urenda hande miti ya menyua mai acha onayo no hande by the way no mehande menyua mai onayo eka imwe ri ikufatara miti ta between 2000 and 3000 dukimehe roughly in the middle menyua mai in 2 years ni rahuriro ta polls aria maraka kana kiria polls ya thitima tusita bito ni bito kana boru ona kana cia kuiriga you are right na nginya ndona maguka ku kugura mekugura bito kuma kuri we nigetha tikahetie mathari ta njira atiriri wanjira wina maita mana 50 by 100 ukendia atia 129 haya eke mokendia 360 iyo ni cash 360 cash eke imwe eka imwe 360 haya ikiria kindu gigwitwo 4 acres tukemia 1.25 icio ni prices cia cash ciena installment iyo ya 50 by 100 ogo ni ureda na installment ni 175k ya 1 acre ni 400,000 ukariha 60,000 deposit balance ukamiriha na 6 months iyo ya 4 acres installment igoka 1.35 million ukariha deposit ya 200 balance ukamiriha na 10 months iyo ni tukakohe 10 months ukakorwo ureketie na ina package ya flight ona ugethie ugathie na ndege and no jire mundu maybe uria oiguaga no ende gukenia muciari wake ha hena deal gura buroti kana mugunda urihe 200,000 ugie return ticket ya guthie na gucoka kenya muciari waku ni Easter turorete na site visit uga ni anytime ugikorwo ni ukuigithia na urihe deposit yo we book you immediately haya ndenda tondu mathaa maitũ guthira marathira ri wanjira mukoragwo ku namba ici ciaku cia thimu maina uciuge kahora nigetha mundu anyite nawe ucoke twire mundu angenda aria me digital mangenda kujoina digital makunyitana njira ri kutobiri na maina ithuĩ tukoragwo nyũmba itagwo design center kũrĩa Westlands na wona wakinya design center ũkũingĩra lift wambate 4th floor ukiuma lift on your left hau niho ugukora murango wa office cito na no wega njira kuga o office cito ni cito cia kugura ti ati ni kundu gakora tuthamite in the next 10 years in the next 15 years ngai atoiga ugatukoroha o hau so namba cito cia thimo iri ungihura na no nyende andu mahure thimo tondu project ite no twatangatha ya matu ti blot nyingi ndigaru njoroge so mundu ngenda guthi site andu ni mahure na beno 0709 120 800 no ugikorwo mo ne kuhura thimu korwo wija wa bururi no ukitwandikire kuhitukira WhatsApp ito 0737 900 424 sokara rege 0737 900 424 iyo ni ya WhatsApp na ino ya kuhura andu ni mahura tomatwale site nigetha maundu macio mothe twatariria hamathi makameyone athia kione nginya mai mawajira kwina mai na ni mai fresh mai mundu angenyua mathi mone andu malimite itunguru mathi meonere itura riu mathi mone kana migunda gutwa matarine ne hutitie falafala moke na fiti tuthime mundu ucio kana ni ukinyiti 50 by 100 na on addition to that Njoroge ni kuri andu aingi muno makorogo makigura migunda no wega ni ndukugo unjitikirie njuge very very fast andu aingi matigura migunda tondu matina migunda Njoroge andu magura migunda ni tondu ni mekwenda gukorwo na ka freedom kao riu ni koraga Njoroge family ikarite mugunda wa eka 10 no matire na taito ina guka wao ona no kondari ho so ugakora ati ure first born yakite rugongo agakira ngorowe hau gicoro giothe kia ngorowe giukite na guko kianda so andu ni marageria muno kugura migunda meherere matura maria mareretwo na matura maria maramahinyiria muno tondu wa gukorwo matire na freedom ciana cia kwitio na kundu wa guthakira so ni twahinyiriria andu moke ukai ni tukumwenderia migunda itu ni genuine ina data title deeds holai na bell 07020800 haya riu nawe ugohoro ugijira gatiriri aikorwo ndi kuhura thimu ngwenda gukinyira ngimukinya na njira hana atia ukirikiriria no tukinyire na
na kiumutambo twina website www.milescoop.com nito conductaga live session on TikTok o muthenya at 10 pm Tumuthenya ni mukoro kuo dainya GMT mathaa ma guku Kenya dainya cia utuku TikTok live Milescoop Ventures Limited Facebook to Milescoop Ventures Limited YouTube mundu ngenda kuona testimonial maundu maria maikikaga na ginya customers aria mari hite na makagura na amwe ginya aria meja tukamatumira title at no cost ikoragwo a cost ya mugunda waku uria wagurire ni extension ya customer service tumatumire ni ukuhota kuingira YouTube na wone na nitumukaribishete o muno mu book site visit ni mugatukora tumutware kuo. Thank you muno ni ndo ucio tago Ng'endo wa Njoroge niwe operations manager kwa Milescoop na business development manager ugwitwo Njeri wa Njohi wa Maina. He mundu anjira atiriri Njoroge ni ndakena mugeithia Njeri, I'm a great fan of in his TikTok live jitago wa betiko ndamenya rikino majia kunjira nginya ni mekurumurumirira nginya hwaini makimurira nginya kuria kwa TikTok. Reke ndikiria hau ndu wa mathaa na acutuma nao maima Milescoop Ventures Limited umo memerekia muri so Njoroge wa Githiji handu ni ha my colleague kama waka ngethe na timu yothe Inoro citwa kundira muthenya mwega ngai enda ni tunane muthenya wa rucio o haha thini wa tabarire no ya Inoro cini tidia wega.